rwĩmbo wa Esther Konkara Munyamaruri. Karibu sana. Asante sana. Urioho? Ndio hoyaga na mwathani. Ni. Na niĩ ndio ho. Na mwathani. Akiri undu mwega. Ni favorite ya mundu wa ngari wa thaka. Riu ugitonya playlist ino ri. Ndigwiciria mundu wa ngari no akinyi ithatu. Rwaku. Na ruru na aitike cia gikoyo. Cia ngogoyo. Gatonya cia ngogoyo mena Kamau akame. By the way, Kamau ni ari Mombasa. Marindi ndio ni akoria maina ho. Large scale. No rugthena ni ndenda ukambura ruciu kana aikurukana migi na muigithi. Kana akimbira maguru. Arathi na mugithi. Be mathaa macio ni maingi ma miaka ya Kamau akang'ethe. Mathaa macio ni maingi muno. Hata kwambia kuimba tuthungu. Twakire uguo tugikuruka kugende mwe. Na jenga. Na ndoe. So twagikuruka na mugithi. Tugetaga gitereri. Hei. Atugicoka. Kengo yo horo tukinya gicukiro. Maguru maitu mahanaga ihohina. Ndogo hekarugano gikono oyina experience yo na ndĩ nayo. Ndoe mathaa macio nĩ maingĩ kwata hĩndĩ tondu anga ndĩbangi nikije hĩndĩ ĩyo mĩgithi ya mbĩrĩria mathita na SGR ituko ndako acio wacha tena nĩ ndathie naku nĩ hĩndĩ wa mbĩrĩria ndabangĩkĩte wega anga nĩtaretanagĩrĩra koguo twahũrire matandatu we mathaa maingĩ no rĩu na twakinya kũrĩa tukambĩrĩria kũrania mũrona atĩa andũ meciria magere karĩa ga gũcoka na rũigĩrĩ anga nĩ kwagometwo rĩu reke ngũhe ũhoro rĩu tũkĩwahaica mbathi tũgĩcokio rĩu harĩa ndiũĩ kana nĩ ũkĩũĩ nĩ harĩa gĩcukĩro tũgĩkĩambata na wathiaga makũmbĩ maingĩ mũno koima rĩu rĩngĩ nginya tũgĩkinya ndiĩ na ũru ndatinda wega ni ndathiĩte na mbathi Mombasa nĩte mathiko maguka kũrĩa Msambweni rĩu ndagĩthiĩte njĩkĩrĩte safari boot kwarĩ mĩaka mĩthiangu kwarĩ 2006 gĩcoka gũkũ rĩ safari boot ndio ma kũgũrũ kũgũrũ koimbĩte kuibite gukanyitana na kirato mathaa macio ona mbathi nĩ hũthagĩra mathaa maingĩ mũno bara so tika experience kega mũndũ wĩna tũindo rĩ kaba kwenyua karũĩgĩ rĩu andũ aya mekwendwo ndeto icio marũmĩrĩre rĩu nĩ ya Gordon rĩu icio mena mĩaka ya gũcokia tau mĩaka itũ maĩ mangĩitĩka kũrĩa Thũng'wa rĩ nĩ kũmacokia ngoro nĩ megũikaikara magĩcoka ngoro nĩ karũgano tukana tũracokia kũria ndagĩtarĩ ũranjĩrie bwĩke ũguo mũgĩkombaĩ bũige magũrũ ũguo ũkagĩa na gapiro ka harĩa magũrũ-inĩ ĩndĩ ũgatira magũrũ nĩ lymph mageka atĩ ĩkonoria ĩkambĩrĩria kuonoria rĩu nĩ tũkĩhurũkirie ngaro ndagĩkũhete ũhoro wayo kũrĩa Embu kũrĩa mwena wa Embu na family nĩ gĩkenete mũno twĩtaga nĩ andũ twĩtainwo mũno na Mr and Mrs Ngari nĩ magĩkenete mũno tũmetaga ithe na nyina Marata tũkĩhurũkia Mĩrĩ wa Ngũi Ngari kũrĩa mwena wa Kengen Gĩtarũ aciari makĩmete kũrĩa Javet kũrĩa gwĩtagwo Jefi nĩ kwa mũheshimiwa Jefi Laikipia nĩ titi gwake rĩu kũrĩ family
tucoketie ngatho muno ni undu wa support riu ri tukinyita ugeni muheshimiwa ri nakimenya tugire twambire kwibanga niguo ni undu wa icera na njira ya View Travel niguo horo igi gucera Kenya na View Travel destination nere ko ni ukumenya akoni kwenda gwitwara iyo itagwo self drive package gucera kuria icwa-ini utahu kama gwita kwa handu ararima mainaho kuria marindi andu authi na itereni riu agathi na itereni ndui agakinya hwaini etiguo ndui ahaijaga auma Friday ari ki Friday riu akinya muthenya uyu kasande rojini akauka ngogoyo kichaweza kwa kegituka na Safari Adventures View Travel ikina packages itiganite yo ya gwambere self drive ngiri 1,900 kuria getaways cia kuria mwena wa gicwa-ini ni ngiri 26,200 safaris ciringi ngiri 22 na ciringi 22,700 hari o mundu ukiona nyamu no retagwo city vibes na kuona riua riguthwate ari guthwa kwi guthwa na gwikate na kuratha twakiuga tembea Kenya no kurokiona uria gwikaire na njira ya View Travel ubatie tu kuhura thimu ino 07 kana uhure thimu kana wandike na WhatsApp 0703254254 na twakiuga ati View Travel, your trusted travel partner. Oh yes. Tugire mona my mob kana gobo oitheri mona ucio rebesha ri ndu no marakihotana indo ndu maraheo indo no marahete kugo mabataro ma besha makiri maingi ukimenya ura gukihana na maundu makingihite muno nikyo Inoro FM tugwiciritie na turatuga na besha ci tutwayo tugathi no tvalere tiganete kwa ciringi 10,000 20,000 2,200 3,300 na kimanjika o muthenya wa Jumamothi ngiri milioni 1.5 ni njira huthu muno ya kwigwatira besha icio kuhura njata 2 njata imwe ara mareri ningi urumirire mitaratara oya kanya gaka onawe uthake na wihotanire akware besha maisha ni hitukie na igathurimo ni BCLB license number 199 muthako uyu ti mwagiriru kuri mundu utakinyitie miaka 18 menya wega ati ciuthi no igukuwe meciria kwa uguo thaka na wigirereke na cia besha ni nyingi tondu rimwe maundu ni makoraga mundu mahinahi wakora ringi mwana ni arwarire hindi yo niguo ringi urabatara kuriha nyumba kana hiyo kanyitwo ni thabari ya hinahi angikorwo ni wandikitwo wira ni thirikari rutega gutugwaku wega amu turenda gukubanga uria ungiona besha cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi kugerera MyMobi ni utungata mweru wa aruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko narua na mituki gutire maratathi urabataro referrals payslip kana ki urabataro niguo heo ngombo kiria urabatarani no thimu yaku tu na ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 na irarengo mucara-ini waku mweri-ini ucio urarumirira ti ucio woya ni ucio urarumirira agikorwo wi thiini wa system ndungithinika ringi wetereire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wa wira wa thirikari MyMobi ni iragutangikira ukwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi ya MyMobi civil servant emergency loan urabatara o kuhura *531# na ukwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugwetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana namba ya kibande gia bururi no wiyandikithie ihinda oro riothe utuko weekend ona mithenya na thiguku besha ikaingira thimu-ini yaku hau marihi ma ngombo yaku ni mahuthie wega irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urarumirira MyMobi amukira besha cia na ihenya hura *531# o riu athina kau wina ko gatangikirwo thank you riu yes no agithio ni Pastor Paul Kuria makorwo na wakariria za Saturday matiga guku kake munde ndolaga kuria araria ingi ganyotoka wono
muthuri ni aregire gukora muthuri ucio ndakwira ne muthuri we mbothe muno ni wena tuguka tuiganona ndukamuone ugu eno njega kuigua kiuga kaguka gake niko karamwenjire aka nä macini ya kera gwa må twe ndirathiä kä nyå thi no nä å ndå mwega njä ragwo harä arä a makinyä tie mä aka ä yo rä gå tirä mwago må ndå atä tå cå cå kana guka nä gakorwo tå cå cå tå na tå guka tå u rä nä å raikara tå within reach na magä korwo må no nä magå korera å tatete gä tarani na oho rä wä na tå indo ndågäkorwo atä rä u ningä ciana irä gä kå rutaga må gå nda na icembe na kobokobo nä katarä mahä tia aca wä na tå indo twaku nä wega rä u rä å må thä rä tå rä agenere tå na må geni na gä tå mi kä a må thuri å njikaraga ngamwä ta nä tondå ndä kamwana kanini ndacaraga laikä tia kå ndå gwä tagwo gwatuä kie kuma nyä rä ndigå kiuma na kwarä na mbathi ngå cia ciätagwo kwarä na mbathi ta icio ndirakä menya kana no nä kwarä na mabathi twatonyagä ra harä a må ika gathiä tågathiä å guo tå gathiä å guo tågaikinya Nyahururu tåkahaica ngari cia gå thiä Kinamba tåkauma handå hetagwo Karandi tågatonyera handå hetagwo Gatitå ona tågathiä handå hetagwo tågathiä Majani mä aka ä yo rä kwarä na imå ciätagwo Njangiri ona kwanja kwä na ngai tå rarätagwo Njangiri mwecimo nä autå mokaga kåiya nä mokaga makauga marugä rwo ngä ma macoka magathiä na ngå cia thamo cia ngai tiarä kuo mbirika ciigagä rwo riko andå acio makuaga cai na mbirika na ikombe magathiä makaiya ng'ombe magathiä makänyuaga cai na mbirika harä a cai å rä thirä magate mbirika kana magakama ng'ombe makaruga å ngä matigaga iria njia ingä itangähota gå thi rä u ngå cemacimania å horo ä ngä ningä njogu nä ngå ririkana na mbogo gå cirä kå ndå kumä two ndero nä guo no horo ä ngä rå gä ri na ndä å mwe nä kä wonaga må no no horo ä ngä rå gä kwenda kå menya korwo rakinya atä andå agakorwo atongoria ingä aitå ra rä u nä ndä kä moä kagä cera kå u hena kanda må thuri thamu nä ahurå kä tagwo Soja arä hau Karandi wathiathia athomithagia ngå cia gä thwä ri matå ra metagwo kamwenje na kä rä a na marani na kå u ciå ciäkå Laikipia ä rä kå na gatero kwä na kå ndå gwä tagwo kaä ariganä rwo na kamå rå nä agakorwo kahora tå matå ra ka Ngumo Karaba Mutanga matå ra macio mothe rä u nä kä o twä na mheshimiwa honorable Muthuriti Wachira wa Karani mheshimiwa karibu sana thank you muno wagä ngå cokerie ngatho yes må thuri å twarithie nake Nyahururu na nä akinya anjä rire rä u itarakinya må ciä ngerere kwanyuä twarie tondå ndikwenda gå tä ria rä u karibu sana må thank you muno ndageithia athikä rä ria handå hothe maruma na makä ria må no arä a maumä te kå rä a gwitå Laikipia West na nä kuo ndauma in fact ndauma kå ndå gwä tagwo kä amariga thaa ĩmwe ya hwainä uma kä amariga nyuma kä amariga må thä ngå mä te mathaa maya mathaa inyanya ngå mä te jensi cia kuma area ya kä amariga ta 300 tå gå ikarä te tå gä cira maå ndå ma bå rå ri na nä njå må gä kundaga karia kana no kwaria tu må no nä kwaria tå kä banga bå rå ri witå må tiagagagia narä ona tå maä kamwe akiuga kanyamå gagä thä njwo hau må kä rä aca nä hä ndä ya gå cira kana icio cima cie cire icio tu cia gå kå karibu sana asante sana cio ti como ta twä ragä re mheshimiwa yes Laikipia ambä rä iria Laikipia West Laikipia West yanjä rä irie kå ndå gwä tagwo igwa mä tä kudipendi na kule nona Laikipia campus ndona umite na Nyahururu na Naikuru subukia walikia kali magasubukia ri waje uingiraga Laikipia West waje Laikipia campus wokera na Nyahururu town yothe ni itu
ugacoka ugiuka nginya o mairo 4 neho twakanire ugithie na Nyeri ugacoka riu ugatonya na kuria thiini ugathie kundu gwitagwo Rumuruti athi tugathie kuhakana na Laikipia North mwena uria ungi na mwena uria ungi ni twakanite na Baringo South mwena uyu tutikihakanite na Ndaragwa urauga nginya gwaku Kigalman ni gwaku Kigalman ni gwakwa kuti gwethina uria wothe tukorwo twakoragwo naguo security waumaga kuma riu Kinamba yes uthie Ndindika uthie mwena wa Ndindika uthie nginya Mbogo-ini na haria hetagwo kihingo-ini kio hetagwo Alpha 3 na no wambate mwena unguthire Mwenje uthie Matui kwambatio handu hetagwo Kamwenje niho mwisho Thubiri ni gwaku Thubiri no gwakwa constituency yakwa ni nene muno constituency yakwa ni nene gukira Nyeri county yothe imwe yakwa ni nene gukira Nyeri yothe angikorwo mugunda ta ucio waku Kigalman ni itagwo Laikipia Conservancy ni wa eka 100,000 ucio ni mundu umwe twina migunda ya 90,000 mingi muno 70,000 ni constituency county itu ni nene muno na constituency yakwa ni nene na iguru ya gukorwo inene ona population irio iguru tutari last time registered voter mari 120 tatwire atiriri uga uriganitie nyamu yako Amaya Triangle yambagiriria nako Amaya Triangle moyaga county ithano muga Isiolo muga Laikipia Samburu Baringo na West Pokot nio riu aria mariganitie ari mubango wari na governor Mheshimiwa Nderitu Muriithi huyu current chairman wa KRA ile ari governor kogo kuna Laikipia West kuna Laikipia East na North county itu corona constituency ithatu corona yakwa ya Laikipia West Laikipia East kwa Mwangi wa Kiujuri Mheshimiwa Mwangi Kiujuri na Laikipia North kwa Mheshimiwa Sarah Korere tajira atiriri Mheshimiwa yes koragwo na wodi cigana ni ngoro na wodi ithatu kugo mukayo mbeca cigana cia NGCDF kidu milioni 170 mwaka umwe teka tugana wathurwo yes na 2022 23 24 and now yes nitabeca cigana muheto reke tuge iria tuhetwo ri nigo gutite kiuria kingirirenda iria tuhetwo ri ni tuhetwo cia 22 23 na 23 24 ni hindi turaheirwo last month July ri ni turaheirwo cia mwisho kugo tuhetwo cia miaka iri no tutihuthirite ciothe iria tuhuthirite ni cia 22 23 23 24 tuhuthirite ta nuthu kugo ni cia cereiro kido milioni kido 300 tuge 300 okay yes ngatumanguri huko ndiwe ndari gwaterere tondu ntamugayukanite aria marahura thirikari yes na aria mara support thirikari beje yushu kwetako ciumite kwa thirikari itondi ndaigwa mukiuga atiriri okay ni njega kati njega kana uria hana no mundu agitinguria kigaya basari ri yes ndenda kuga atiriri ciumite ko niki ningi acokerio uria tugukuria atiriri yes tigana icio irero cia thirikari nene we icio hetwo ri yes na yo gaite atia ni horo wa ma tari kuria gwitu ri gwitu tucigaite na maundu meri mainly uhoro wigi security no uhoro wigi githomo tari ni gwakwa he kipindi kiu ndakoroho riu kia miaka 3 no na gutuika mbeca receive cia miaka 2 ni hotete gwaka police station nyanene twina police division kuria Rumuruti turenda county commander na thigari ciake ciothe mathamire kuto nikuo county headquarter yarehirwo ni governor uria twinake haria Rumuruti ko ntwa ke ni njakite police division nene muno andu a Rumuruti aria marathikiriria ni airakwa twina police station kuria Thubiri na oni turarikirie ni turekirire furniture twetereire minister wa internal security kana deputy president yoka tuhingurire
injakite police station igi kundu gwitagwo Kabati haria Wangwaci to niho hakoheri umiriro ria mikora yokira kuria Laikipia ranch conservancy ya Kukigarman na ninjakite police station igi ya kuria Karandi ni ukugwetete uhoro wa Karandi kujakite police station inya he kipindi kiungoretwo kuo iguru rego ninjakite police post 7 inaga police post ge kundu gwitagwo Wanjiku ka anti stock theft unit ina police post ge kundu gwitagwo Mbogo-ini Kamwenje twina police post Ndurumo Kiriko ni kundu kuingi twakite icio ni mwena wigi security tondu ni ngithurwo Laikipia West yari na thina wa ugitiri muno na inyi muno mandu a kire studio eno ni muripotete muno na kukavere uhoro wa andu moragitwo andu mahurito marithathi watumia mananyito kia hinya mukoretwo mukiripoti no riu overate mwena miaka iri na kanyamu mutari mwa report ni tuhotete gutashukia makinya macio ucio ni uhoro tikumenya na ndikia mohoro yasa nikini uria gukoretwo gutwitikire akorwo thirikari tuteithĩtie uhoro igi security nino ikuo tondu iringi ciothe ni ciaremetwo kwi jangiri ciumaga Baringo ciuma by the way jangiri ciumako andu akurithia na ndura maiyaga mwini ciuma constituency itago Tiati kwa muthuri uria cio itagutengura ni murata wakwa na mundu atuike murata waku ni murata wakwa na ni kwandu marauma uru ni igwa hindi yakwa gutikoretwo kwina thina na hanini ndingĩenda kumuigirira tondu miaka iri na nuthu tutigoretwo na thina yes ni ucio ni uhoro wigi security utwari uhoro wigi Baringo yes no marigora kwa Kukigarman acio ni Tiati tuhakanitio na Baringo Baringo constituency ya Tiati Baringo no andu aria makoragwo kuo ni andu ni Pokot ni Pokot riu materengagira kuu githaka kiu gia Kukigarman magiuka kuiya na maiya maingiragia kuu na tondu kwi ng'ombe cikoragwo kuu Cambeo riu ciingirano ni ta ciahanana ndigua ta kurithia njiro dio kuu thiini ndaigua uhoro wa githĩnjĩro ndikwenda kuhenania no kwi maundu ciingira kuu ni ati cingira ndungiciona ni kundu terrain ya kuu ni njuru muno Cambeo tijirigire ya Kukigarman ni njirigire no marengaga rugiri makiingiria indo ni tare mahiga mabange aca iyo kuti kwa kubango mahiga ni rugiri rwa thitima rwiho no mokaga magashoti ria manera kuiya ng'ombe mahitukire kumoka magashishoti makaingiria ng'ombe cingira kuu kwi andu angi makomborete kuu thiini a Pokot mareithagia kuu mathia magatukana na undu ngicimenya ni cio turia uko Nairobi ni huthu ni ndikwenda kuga undu itoi itu ndio market ndio ona ni hitaga utuka ni biashara nene muno yo yari biashara nene yari biashara nene no riu reke tuge ni tundi midisman tulite na riu twina ndaingiro uguo ni ndethire thigari ciitagwo NPR na thirikari ino ni yahire thigari cia NPR tugicibanga guthiururuka Cambeo yothe na nginya guku thiini wa constituency kuma hindi yo twagia thigari icio ni kwahorerire kugutia na incidences cia uici wa mahiu riu ovulate gutiri twikarite makiria miaka iri riu na kiria gitumite guikare uguo ni undu andu aya maheo mishinga me micini na yao maikara micini yao na mishinga kugu mukora kiuma na kuria ndakora wakimenya ni muci uriku ina mushinga na ni uriku tari yo mbikora ni aenda macinga na guku migunda-ini andu matina micinga ndu yagiuka gekara andu matari na kindu igakuua indo ciao na igathi magiraga nginya muthenya. Is it true that igikora mugunda Laikipia ni bati kwa apply mushinga aca ni kundu riu igwa ona thayo no akigire riu macio no jagiri egioka ri yes bati kumihonokia niki ito ni okire kunjia ndibati ona ni kwigitira are there instances cia riri ati no apply na justify kugatire kundu guku ni ukamikora etiguo ni heo mushinga Mukenya wothe ni mwitikirie ni kiwatho kwa apply uhoro wa mushinga no riu gukuri ovulate riu no njuge uhoro wa gitiri ni uhorerete ni kuma hete ya Professor Kithure Kindiki yes riria ari minister wa interior
riu gukoguo ni gukoretwo gukwega no ugo ni horo wa NPR no na ona bereo ni kwakorwo na NPR Laikipia gutiari NPR ciari county ingi cia Samburu na Baringo na Nakuru Pokot West Pokot so hidino yothe kuiyagwo gutiari na NPR ni hiti turarehire so tuge kwina political goodwill ya yes nikyo kwina environment kaba kwaria mana muthweri ugaga mugara muge haki yake mpe thirikari ino akorwo kuri andu mangimicokeria ngatho uhoro wigi security ni andu agwitu Laikipia ni tuonete guoko kwayo na andu akwa ni iju aria marathikiriria haria hothe mari ni aira kwa atiri twina thayu so security no tumwe urokituma naguo ni wa githomo ona tano kwa githomo ri yes jagiri ni cia ni twahura nacio ni gucoko no ari horo wa githomo jagiri cio ndaigua muyoki andu ni atongoria othe nginya mwangi wa Kionjuri guciria nginya Jeni wa Kagiri na Sara Jeni Kagiri othe ni tukenete tamutari na thina ni tukenete na turacokeria thirikari ngatho tondu ni guteithania na thirikari ni koretwo gituthikiriria turithi ni tukorwo tukimenya maundu maingi muno so that kiunike mu supportaga twami support to ni tuthikagiriria tari twamira tuhe NPR magatuhe tuhe ya mandivie ko magura magatuhe tari last year matuheire ya mandivie ko emwe twina mandivie ko ime wa county imwe kogo kindu gitu kingiyo ngari ni guteithiriria gukua thigari na NPR acio guthi gukinyira matari na risk ya uria mangiratho. Is it true that mikorane yakoragwo na superior weapons gukira yes na hau kavere mikora yo kagaina mishinga ya gambaga nginyo nayo kaigua iyo ni mishinga otari waigua na thigari citu na mare hagiro reinforcement na ndege ni tuonaga ndege irathiruka kuu ndigenda kuga ni mishinga cia yarehage no ni guokwerago na ni ndigenda kuigira biashara ya mundu wa kawaida yari biashara ya andu meiguite definitely ona andu megukihota guka Shambeo na makaiga indo ciao kuu nona ni andu mena hinya ni andu mena hinya na ni gukaga ndege icio kona icio kana ni cia ikuruka kuu ni kugundu amenya ne kigia thiaga na mbere ona kuhindi yakinyite tugeciria tukwira andu itu tucine Shambeo gugu kuki ihimi tondu riu gikoro andu itu magikwo kuhindi makuaga kuhio kiumia kuri andu makuite kuri andu marathiro me mathibitari no ni turi andu no nginya tukahiukiro twakinyite gwiciria no tucine no turacokeria thirikari ino ngatho tondu makinya maria tacoketie thayu twina guri atirere rugiri tondu no atuhoro wa security yes rugiri na ruore yes ate tondu rire ndugatuike jagiri ni cia mwakihura nae nacio jagiri ciitagwo njogu jagiri ciitagwo njogu ona cio riu turorete kurikania nacio haria tukinyite riu turorete kurikania rugiri ruthiete na mbere na njira nene muno ona tariu muthenya wa iyo ni ndatigire makinyite mundu ria wikuria muno twaganirie turahirigararia forest na twaganirie contractor wa eri iyo ni ngaraci kugwitagwo raria forest ikabite kundu kunene ambiriria hau ningu igwita wa kugweta majani majani ho twarehete president hau gatitu iguma majani igaikurukira gatitu igoke githiuruka mwena ucio wa muthengera igaikuruka karandi umwe agakinya hau nake urongi akambiria hau karandi nake athiurukite agathiuruka kundu gwitagwo na igera gatirima na igera agathie Njorua agathirarie Naibrom agoka kumirira Karaba agacemania hau majani ogo rugiriu ni ruthiete na so mari contractor nuri kiti gutiri urikitie no ni gutiri hamarathi gutiri he umwe wari kiguta gya kwanja toroka majani kuruko turathia hakaradi no ni okirite muno na keriu kuringana uria ndirona andu twarithitie ni okirite muno ndirakora andu aingi muno workforce ine muno rugiri ndireciria tugithie mieri ingiriri uhoro wa rugiri tugukorwo twehania naguo na riu ni tuguthia uhoro tukunina kaimana uhoro wa guthinania na njogu miene yo no gwatuikaga atiriri andu acio mahaka rugiri substandard tondu kwira kwa atiriri ni hari tunyamu turia turumagia ta njogu kana nyamu itana kuhiriria watukite ati njogu iroka tu igakonja
igakunja tu negathi tondu matiakite kuringana na standards ingĩciria nĩ kũmaigĩrĩra tondu ũngĩheo contract waihũra ũnengerwo contract akorwo nĩ bara ũtariũĩ kana nyũmba ũrakĩra mũndũ ũtariũĩ ũrakorwo karĩkia kũringana na contract yake ndangĩũka akore harĩa ũkinyĩte ambĩrĩrie kuga nĩ ũragũtara kana kĩ irĩ kana nĩ koragwo kũrĩa kũrĩku rĩ gũtirĩ kũndũ kũrĩku macio nĩ maheni kaĩrwo akagwatĩa rũgiri wa cira karugiri rwakagwate rũtiũkaga rũkĩrĩkaga rũkĩhingagĩrĩria nyamũ icio o ũrĩa rũrathiĩ reke njuge ndiũĩ mũno ũhoro wa waki wa rũgiri no ũrĩa ndĩrona rĩ rĩu tũthiĩte gũtiriha tondũ ikĩngĩ ciothe nĩ njĩkĩre ndathiũrũka kũrĩa guothe ndĩrathiũrũka ndĩrona ikĩngĩ ciothe nĩ njĩkĩre rĩu nĩ waya mara connect na watũmĩra sora kana nĩ rwa sora kuguo no ũiguithia andũ atĩ njangiri nĩ ciathira rũgiri naruo nĩ rwarĩka nĩ tweheranĩra na ũhoro ũcio wa njogu ona gũtuĩka kũrĩa nĩ twĩna mĩtitũ mĩingĩ ũcio nĩ ũmwe twambĩte tũkahingĩra ũyũ wa mwena wa Rumuruti forest no gũtirĩ ikoragwo gũtirĩ andũ njiguaga athũngũ irĩithagia njogu ta nyameni ta ng'ombe na rĩu atĩ icio nĩcio icokaga gũka gũthĩnia andũ icio mĩgũnda-inĩ yao icio no ngairia mĩgũnda-inĩ ya macamba rĩu na kũu macamba tũtingĩagĩra mũno no anga kumekaga ũguo niĩ ndirona handũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ njogu ciũkaga mũno tondũ gũtuĩkaga mataneti ya njogu ndũĩ njogu ndĩciaragĩra handũ hamwe mataneti ya njogu ĩ mũtitũ-inĩ ũyũ wa Marumanet nĩho ciũkaga gũciarĩra ngĩigua ona hemwe yana rũhĩa rũmwe yatũraga hau bara na by the way nĩ twamĩkuire andũ akwa nĩ manegenie mũno nĩ njogu ĩyo yetagwo Pembe Moja tondũ yarĩ njũru mũno na nĩyo yageraga andũ ngero nĩ ndandĩkĩire KWS na magĩũka magĩkua nyamũ yao na kuma hĩndĩ ĩyo thĩna ũcio ũkĩhorera hau Marumane rĩ tondũ kwĩna hĩndĩ ĩrahĩtũkĩire ho rĩ nĩ covered nĩ ona kuo ndĩratigire gũitĩtwo ikĩngĩ nĩ kuo andũ gate rũgiri rũu rwakwo rĩ kũnginya Marumane nĩ kũhinge rũu nĩ contract different nayo rĩu ona Marumane tiga ici igĩrĩ ĩno mũtitũ ũyũ haha Nyahururu uma Nyahururu taũni he mũtitũ wĩ hau ndĩrawona ũcio wa Marumanet onaguo rĩu nĩ ũrekĩrwo nĩ wambĩte kũgĩa na controversy tondũ kũrĩ andũ maregete ũhĩtũkĩre kwao makauga mena mĩgũnda kũu thĩinĩ atĩ nĩkuo mararĩithia ona mo maugĩte mena mĩgũnda kũu thĩinĩ ya kũiya ya gwĩtemera uguo nĩguo njiguaga niĩ ndiendaga kũigĩrĩra mũndũ ũndũ kĩrĩa gĩtũbanjĩirwo ndĩrĩ angĩkorwo nĩ Rumuruti forest mũndũ agĩkorwo atĩ na mũgũnda forest nĩ he wathani warĩho na harĩa kabere wathani warĩho wagayaga mĩtitũ na kĩnake kũrĩ andũ magĩtũmĩrĩte njĩra itarĩ cia mama na makaheo mĩgũnda andũ acio nĩo mararitũhagia ũhoro ũcio no rĩu nĩ ũrĩkĩte tũikarĩte nginya tũkarĩkia tutanoka maũndũ macio wa gweta macukuru rĩ bara wĩ nacio rĩu hau nĩho ingĩenda kwamba tondũ kĩrĩa gĩtũma ngũhotithĩrie na kĩũria kĩu kĩa bara rĩ tũrerirwo atĩrĩrĩ ndiũĩ kana nĩ ũronire CS wĩgiĩ maũndũ ma barabara akiuga nĩ Shirshir akiuga atĩ barabara andũ meharĩrie gũgũkorwo no mbĩri tondũ contractors nĩ marekĩtie gũcoka na gũgatari ũkĩrwo atĩrĩrĩ ona arĩa makĩte ona korwo nĩ marĩ na pending bills anga mahetwo mambĩte makaheo 40% nao tatũire bara nĩ njokereria waci barabara niĩ tani gwakwa akorwo kũ mũndũ ũracokeria thirikari ngatho niĩ ta mũjumbe wa Laikipia West tondũ ndaingĩra ũguo thirikari nĩ ambire kĩnjakĩra bara estate ĩtagwo Manguo ĩgũkũ Nyahururu town Manguo nĩ ha Oroborothat wauma Nyahururu town ũikũrũka tũrathi mairo 4 wauma Kĩrurumo-inĩ estate yokoraga hau mwena ũrĩa ĩtagwo Manguo ũmũthĩ ũngĩũria na nĩ njũĩ andũ arĩa marathikĩrĩria kuma Manguo nĩ moĩ estate ya Manguo rĩu ĩna rami hakuhĩ yothe iyo rĩu nĩ rarĩ ikinya rĩa mbere rĩa thirikari ĩno tũingĩra ũguo 22 right now rĩu tũraria nawe barabara igĩrĩ thĩinĩ wa gĩcagi estate ya Maina nacio nĩ irathiĩ na mbere Kura mena kilomita 2 na Kera mena kilomita 2 umĩte haha rami ya gũthiĩ Rumuruti ũingĩrĩra Maina primary school Kera mena kilomita 2 maraka
na me hakuhĩ kũrĩkia na umĩte cukuru wĩtagwo Thama kũingĩra kilomita 2 ũrorete tũrathiĩ Siberia no hena kilomita 2 nacio irako icio nĩ ongoing ona itirarũgamĩte no irathiĩ na mbere kumagia hau barabara itu ya kuma Sipiri ujurie kana Sipiri ni gwitu uthie kundu gwitagwo Oromorani yakirwo igikinya handu ikirugama nundu wa wagi wa mbeca thini wa thirikari ire rariho kabere riu ni turarihire contractor na ni aracokire ndari ku last week Friday ndari ku na ndatigire arehe matinga make mothe ma excavator ciothe na cio riu ku ni mundu buruka ne mu China ucio ni mundu wa kuma metagwo Somali contractor ni mu Somali iguru ni oguo nie ni ndiraheirwo barabara igire njeru kaido ciothe akĩrehetwo kiuria ndigucokia no ni ndina barabara ici igire ndina barabara yumite we ni wi kuu muhotetu ambatire haria Kangumo uthie ukinye handu hetagwo Cung'uti wikuruke Kaiti wikuruke Kundarira ukeumire Njevi haha kiharo-ini kia IPC Orpajeta Orjabet yume Orjabet ni Njevi haria kanitha-ini wa Idiri egacukuru getagwo Queen Esther au niho guka kumirira kilomita nginengi 15 na ni turameheire mbeca budget-ini ndiramekire sure ni ekirwo mbeca cia thini wa budget no ninyanirire kaka ni gutendwo nitendetwo nekaheo ni njũĩ na contractor yohetwo na every na time iria ikagwatia litigation ya andu aria matanahota maratendete na matinaria ni hitukite koguo riu maundu macio ni mathiru entambita cigana ndekuji datic ni a milioni 906 million hiyo ni imwe kwa bilioni ngima bilioni tigarite milioni 94 igere kugaginya mutanga ekuma mutanga haria ndakinyitie renge ya mbere ya ndari mujumbe tamwire engi yambatire haria Kangumo ndona Kangumo yumire Muhotetu Gaos kuri bari njue hau bari ya Muthoga Muthoga igire hau umirire Kaiti ikuruke Kundarira ukeumirire Orjabet koguo ni kurania no nyambire no ndonyere Njabi wakinya Njabi riu tonginya nduke mutanga ugithi Muhotetu tonginya riu tindio tonginya thi injection we jira ni maita matatu kule ndakirera miviu ni jira ni maita matatu no maweciria guthi yake namba wakinya Karandiri wambatire hau Gatitu ukugaga hau turakarugiri uthi umire Muhotetu riu no rari uthi jira guthi Rumuruti wakinya haria Rimunga uingirire injection yo umirire Mutanga Muhotetu riu no agia njira ha gatatu ino ya gukira kuma Orjabet wambateire Kundarira uthie Kaiti gwikirema riu ni gutuguru tutiwitura barabara ndu no ginya yako ya milioni 906 na uga kwine kiohetwo ni na barabara ingi ya kuma Kinamba uthie kundu gwitagwo Mwenje kuri na kuria kwa insecurity uthie nginya Matueku ni kwa mwana report muno andu moragitwo na yo ya milioni 629 Oromorani hindi yo eko Oromorani na yumite o mathuviri uthiaga Oromorani iyo ni ndakwira erari kana ethiite Oromorani iyo ni milioni 600 aca ndi iri akurika ndinatindange mitarira ndiratara ici njeru nduga ino engi njeru yake na mbaguthi Mwenje guthi Matueku ni ya milioni 629 so nukuga ici bara ni cia guteithiriria kwaga insecurity ni cio kwa hingukari kwa hinguka insecurity ni anyiha arimi ni mahota kumiria indo ciao raithi aria marakama iria riao aria mararima mbembe ciao na ngano na indo ici ingi cia horticulture mahota gukinya no kiria ndirenda nyite ni ati he bilioni 1.6 iroka gwakwa ni undu wa mabarabara njeru tutagutariire ici ingi cindakwira cia Manguo cia Maina cia guthii Oromorani koguo ni ndiri na gitumi ona kimwe ya kuhura thirikari ire ranjika maundu macio mega atere muthuri wetagwo Jeff Monga ni kiatuma thikiririe muthuri yo ni kiratuma ni thikiririe muthuri niguo na andu marokere atongoria mamoria nao niki mamatwarire tondu riri andu aya ari mathurio miaka 5
tiga mundu aikuire kana ingatwo na by the way IBC araugire andu matige gutinda magite mahinda ucio hatire gutire recall no MC gutikoragwo na watho ucio tutiri twathondeka watho ucio gutina watho ucio riu ukeuria atiriri riu kuguo wacira ni ahotete kuinukiria andu ake maundu macio andu njo no mayuturika kuta kana marona kama matirona indu kuna tare kiuria kiaga kuria muru we nawe ugitumia ketha na ni atia wikite na udonge Jumamothi ino ukite niyo tukani wako ku mweri kenda niyo tukani na exactly ni aketatu Jumamothi ino Jumamothi ino ukite Jumeno ukite wako ku mweri kenda twathurio mweri kenda wa kanana 2022 ugu tugukortwa ni miaka etatu urenda kuga atiriri twatikaria 24 months ona the 24 months tondu iria 12 ya mwisho ni ya nditi murano eno ya wira ni 12 months bado bado gate yegitwo ni mweri ni budget imwe atukurutira wira mutikaria budget euro ni budget imwe riu mundu ni agirirwo kwambiria guthondeka scorecard yake wenda kuwa mundu tautite wira ni hake erwina mambere wako utu wikite tondu riu haria hakinyite riu twatigaria mwaka uyu umwe no yo ndukoragwo smooth muno ta miaka yo tuthiite tatu to riu nginya andu ara marenda iti na riu ni mambiria gutwa we mwihandirire andu of course gutiri mundu nitaigara kure karado ni ingiona ni ahituku 10 ni ahituku andu ara marathiuruka makiugaga no kiambiririo go ni no ta kuria marathoni marathoni kiambiririo ni kona andu ta 10,000 no amo mathiete fan oni ithu no go siasa ikoro amo ni fan mwisho ni tukirikethwo akoro inge turi andu tata tugu aria serious gitike mwago gichama ito rugite ukora kiraite karo me 10 na kindu nikiri chama tondu ni ugitongoria andu ona go no kaundu na kuinerwo ni gwatigire kuinerwo tene andu atanagira niye gwakwa ndamagiririe Akenyata niyo maina moi ndukagwaga ngwarude nimwe ni uthia gokero ni scout na ndukwenda gushonora twana tu no twana ntushushu twaku ndukwenda gutushonora no ni ningeragia ku discourage tondu ciana ciagirire handu heikanyinire ona gwakwa nyumba itakinagirwo ni ciakwa sisi andu macho no mbaga moga maki kume kuguthira uru ciana ciene angikoro cia biti kuinagirwo ni cireke itige gukuinira tu ithome we kuwarie na arutani warie na ciari ciana ithome ndionaga ora twaja twekiraga tumakuti tukenyito wero watu karato tondu riu kwina CBE curriculum based education ile ni wakiona riu kwina ni amwe maundu macio marathomithio ni marehere mbeca tariu Chebet Beatrice Chebet kana Faith Kipyegon ithuona rira marambirikire record cia kuria mbeca iria maraheirwo mundu akanyita milioni 30 ni guthiuruka kiharo maita diukaga ona magitonyire kasarana mainukie milioni ndeka 90 na noigwa ni mereirwo ati o mahotana no milioni mahotana ni ndio gakwa de mwana kengi acoko horo ingiacoka horo wa kugura mubira no kugania na utiraro kana waingirie bao so ona zinyu na cumulatively ni mahotana milioni yes hihi tonto guciria na ugithi na mbere uhoro ni wigi farafarari yes hekiuri ngenda kuria yes we ni hotete gwetiria andu aku farafara icio kuma kuri thirikari icio ti mbeca cia icio ti cia CDF icio ni cia gwetha kuma ku national government haya abunge mataranyita thirikari baru maramerumia ukire gutukire ri ni marahota guthie gwetiria andu obia kuria ministry ni meguthie na matingigirio guthie no reke tuge nigetha maundu mathie smooth riri wagiri ukoro kiruta wina na thirikari to ni urathie kuhoya gikai kana kuria ike
taru Jeff ndungithie gukama ng'ombe ukimikama ni uramemunda na tucindano ndingiruta iria yendaga kahuriro ka music kahora igathathayo nigethe karekereria iria riu ona thirikari no gwehana wagiri ukorwo ukiaraniria na thirikari na haria ona hena mahitia ri uga no uga ina language totari ungirona na ndeto iria ndirona ni ndarora aya mareta opposition ri muno ndu uria mareka muno ni wa kurumana tudongejira atiri Jeff mujumbe tani ri mundu ta president level yake ri mutiri level emwe uramuria ki mundu wa ku criticize president ni andu aria mere level emwe tarigure ni mivira ni ndire fano wa mivira no ni jwe kwe ligi ya guku Kenya irehura ne Gor Mahia na AFC na Karuturi na kwe ligi ya kina Chelsea na Manchester na Arsenal kule iguru muthaki wa Arsenal ndari muthaki wa Karuturi adagikorwa akiuria muthaki wa Arsenal kindu muthire handu meta ino kuguriria MP kurugama hau akabiria kwaria president ule kwendaga akimwitaga marito mange nimi ngona hakwati ugima nukoroni mundu wa level yake ta former deputy president uramwariria kana mundu ta mheshimiwa Kalonzo kana acio merevo yo ni okay tondu marathaka ligi imwe no detoshi ninge warugama wathi warumana naki utiri kindu wangeinira andu aku energy okorno mitumire ukimethera barabara teo ukimethera security teo ukimethera borithi tecio macio ni maundu marengi ona ni magirire na ni ongehota guteithia andu aku tondu mwisho ohoro ri andu aku magakujaji no ore omekeire taru ni nguririkana sometime back riria theriti munene Kairũ ari muoyo MP wa Kieni we riria twa andu aria angi mari kwa upinzani we amuie ona keri wa upinzani no amuire kuruta wira na president ura ari kuo theriti Moi na gwake Kieni ni kwagire mai muno andu aku ekirire mai ekire campaign yari ekire harambe na no ndika twiki yes yetagwo Muiga Giant yes yakeo mari 14 million hindio buzia magikira mai ene nyao gikoko yes na andu aria angi ni mahuraga president Moi matingi mwariria angi ona itakugweta haha maothi amicemani yake makauma makuite handbag maone ome upinzani umuthi mwisho horo andu ao matiateithikire kuo ni ta mundu mutariu ni ndorete history ya kuria representaga Laikipia West hindi ria kwari ajumbe ya upinzani utiri kindu ndirona kuo ndarwa record ciakwa cia fairo cia Laikipia West utiri kindu ndirona andu mekeiro no ria gukoretwo thirikari tariu mheshimiwa Thereti Gigi Kariuki ari mwena wa thirikari na ni ahotire gwethera andu indo nyingi muno ria gukire mheshimiwa Nderitu wa Mureithi onake ni ahotire tondu ari thirikari ya president Kibaki riria ni ndokire after him na ni tondu ari thirikari ya president Uhuru ni ndahotire ona ni guthina mbere mheshimiwa Mariru riria rokire onake arathire ona mbere tondu ari thirikari ya president William Ruto ne ni ndikuo ri ndirokire maendeleo maria mekuo ni maria marutitwo ni ambunge aria makoretwo makirutithia wira na thirikari ira ikuo ihinda riu na ni kiandu itu kuga kurutithania wira na thirikari ri yes. ni kuga atiriri ni ndurathi kumihura ukimicambagia uthiaga okorwo ni undu uria urateithia andu aku ugathi ukahota guikara thi na thirikari muka discuss tari ngwire uhoro wa barabara cia rami utangikorwo thiite kwa minister na possibly ukaria na president ni kuritu muno gukorwo ati no ona oigwa andu mekuga ati watho ugite anga ni haki yaku ni haki yaku ini thiori no ini practice ni uri ona haki yaku gutiri kindu iraku no we gukaga atiriri andu aria matara support thirikari maruga atiriri yes ni kihoto kiayo yes kurehe maendeleo tondu akenya othe ni maruta igoti no kiu kihoto ki mabuku-ini no riu akinya practice ni wiguona ria wathomaga kwari theory na kwari practical ugathoma nyamu ino ngikiro acidi no yume riera riri utangika practical ndungiona guo riu iyo theory ni mabuku-ini no umane ati no nginya urutera na thirikari ni getho teithike so eketugia na kindu bad news yes so mundu wothe urahura thirikari yes mwingi waku maendeleo mari monagira view sasa no riri muheshimiwa yes niki kingituma thirikari eherithie mamilioni ma Kenya
aria mamithurire ni undu wa ambunge 11 aria mamarugamirire ni tondu matiraina rwimbo rwa thirikari kuti kuherithio maherithio tondu akorwo ni CDF githe matigukeheo kigena kiao he formula iria yugaga mbeca iria guthikwo no we no engi urarobi tariwe kuone barabara ya Ramino nginyo thi urobi urenda kukora oria kuguo either mundu kane wa 2 term kana wa 1 term kana no term mubunge ena CDF mubunge wo na represented constituency enacio na icio i formula iria gaga icio gutiri handu thirikari ingagirira kuguo tukuga atiriri muingi murokere mundu wanyu ndakamuhe ng'ano ena mbia oria wachi na aria ngi kuguo CDF ri CDF ndaza matakani usapo ona tiga riu acio mahopizani nginyara makuite kwa constituency gutari mujumbe mbeca ciao no itumago tondu mujumbe ti wogaga mbeca okwina kamite ya CDF mubunge he kamite ya CDF ithurago mubunge ingira kamite yo independent ni endira na no horo ucio ithu tukora tu ceremonial kuguo no muri kamugweto no of course ni tawo patroni tatauta no uge heo kirathi ningithie uheo ate ijake nyone indo kuko mundu wa thirikari witagwo fund account manager fund account manager mundu andikitwo ni thirikari mutari uhusiano nake ucio ni wikaga nyamu cia procurement wona mbeca icio ndatumirwa akoni million 150 cioka ku twaheana mirandi ro nini nithiaga kwa wananchi ni nimeraga guku cukuru turenda kirathi guku turenda rabu guku turenda horo manjira ndakinya maundu macio he kamite yo ikaroketi mbeca nake mundu ucio funds account manager mundu urehetwo ni thirikari kuma kwa auditor general ucio nake ni wekaga procurement procurement ni ugaga no gwaka na no tagwaka koguo mubunge wothe ena mbeca mubunge wothe ena mbeca cia CDF governor wothe mwena uria riri ena mbeca exactly gucio tatu cira account nyina account o wothe ena mbeca citagwo mundu tari bia no senator no tari bia tondu wira wake wagiri ukorwo ku oversight ici cia account to ni nyingi muno na MCA tari tonake athi oversight guku ndumako maheto cia awards guku ndumako maheto awards ni governor ukorwo local matwaranaga icio ni local arrangement koguo ndungiuga ati tondu we governor kana support thirikari do support thirikari mbeca cia kuciriko riu kiria ngurani hari ukagira ri icingi cia kurobi tondu mfano ni thitima nione gwakwa ndirekira thitima muno gukira mundu ungi tona ndirathi ngarobi kuria we ndwarwa na thirikari ndwagiri gukorokirwa na thirikari mundu akorwa na thirikari ni akorwa thina mwingi no ta kwanyu mucii ungebiria kurwa na aciari aku umuremi na ki ndungiteithika ta kana karia gathiki tekete kuria atiriri yes so ndio kana Jeff ni kimana kiuri gwira kuria mweshimiwa tondu president ni athiurukire na agithia kiranagira maundu maria gakinyaniria yes kugikinya taru for example tugewe nduranyita thirikari baru no ni eraneire farafara fulani kuri muige kimera ni ngamuthondekera fara eno ni ngamwenjera ndemu haha no wambia kurwa na thirikari president no athie mutekuiguana na hingie kiraniro kiweranire kuri muige angienda no athie no ahote gwika we na hinya ucio wa gwika uguo president to niwe weranire ri ndona ke ni agacoka 2027 ona ke no agacoka kuri andu na ni akorio ucio ri ni akorio no atwiriire kiria no atwiriire mai maya andu atwikiriire nona ni agate kuro nake kogu president ni undu nake ni muthureri ndwe kura cikagira ithathatu onake to ni muthureri ni agerirwo guka eke uguo tondu andu aya nio mamuthurire na aya matireganite nake mundu yaregana nake ni mujumbe kogu na kireo ya uguo muingi ndutungiwa ati wina hathara ati wina hathara tondu angikoro ndaugite taru for example ri barabara icio cia gwakwa ri icio no urunge wega microphone ndaugite barabara icio ni gwako no ni ndaingira ta mujumbe ndonire ni kwagiriire ugitindika through ministry ona president kumwaririo nake kumwira importance yago
na riria arokite tua ya Mount Kenya ni anirire akiuga riu ni tukinyite ni turamwakira barabara ici na ni twaritie na mujumbe wanyu na ni turikanire ni anjirite na ni njitikanite naguo na true to the word ni barabara ciakwa cina mbeca right now. Urauga atiriri Yes. ndungeikarithia obunge thirikari icirie kwina barabara ya guthie Matuiku. Aca thirikari ingikimenyera ku barabara ya guthie Matuiku uthie wikelo itonginya uthie Rombi uthie ku kamiti ya barabara ya bunge mwari nayo uthie ku minister wa barabara ukore PS haria hagia muhinga ugakora president nigetha akauga no uthie kuri president ahure thimu ucio ni wira wake njira wacira neoka. Yes, njira yake barabara ni kwamire. Yes, kana no wona tambecha ndui ni wa munene witu ukimwira ri. Yes, ukundike mujumbe wake no hure thimu auge niki. Yes, angikia gukihura ni wakwamure ile tuwe thurite minister na PS ni appoint yake koguo ni una authority over them angienda ni egwika uguo no angikoni ugiteithikite nona nduko batara gutinda ukimwireke uguo no riu ri urauga kuga ati hari mutongoria kwa guthie gucerera either minister kana PS yes kana president ni hathara kure ndwari arugama ni muno tari no ngo example kure gwitu ri eka tuge tari ri hindi okwa iago niguo ka kwa iyo tuge Matuiku na ni kuorago ringi andu eri riu ri kure bunge machuzaga uthie bunge agathie kunegena gwita kwaria no remember no akiugaga no Mr Speaker uguo ni wega ni ukuga uguo na andu aku ni meigwa ni ura matetera no speaker ri egwika atia ni handu ha gwika uguo thiaga ku minister wa internal security tondu ni wa in charge ila currently ni Kipchumba Murkomen na hau kabera ari Professor Kidiki mathinga mukora tugaikara thi nake akoni NPR icio ri ndenda kuongerera ngamwirongerere na tonwe una ndoketi ya kuongerera akanyongerera ngaga kuoneka ndinari ya mbunge no nini nda solve problem yakwa ungithie mbunge ukugeri. Yes, no coke ukekuriwe ri ni ukurora manyira uriku ndauga ku Matuiku ni kuoneka thina. Yes, na warakara wathi wanegena na wachambia thirikari bunge. Yes, no coke uge no rume wa guthi kuhura murango kwa minister ni guthie tu no ni nake onake ni amenyire ni mucambirie ena kinyiri of course ndi mundu no mundu bunge thire gwitie statement ya minister nigetha mundu gakiuria gicokio niki kuratuma gwiki uguo riu no urie tu utari na no ni uri anjoire experience yakwa ri njira ria huthu ni wona gutire thitima ikwa ministry ya energy koro tongoria wa energy kana minister kana ni PS kana ni anene acio me energy akoro ni maitaguo akoro ni thitima no barabara taguo hau ni ho guteithika na haria akigia muhingari ugaciki kuma ku unene wa bururi taturetire mheshimiwa yes he mheshimiwa ungitwira coast haha yes agutwira ni mathia makarora farafara iria yarokititwo mbeca yes no ni cia abunge kana atongorera marahura thirikari magacithamia matindika makauga mbeca iria cimonora tondu cia mundu urahura thirikari githi na gabara ke muno ura wakwa gatiarokititwo thamirie kigina giki thimonora ni guthia kwa uguo niguo guthiaga aya kungikia gwithi uguo niki ili tikio ragitetera andu aku ungihota guthii gugathamia ri ni nungikorwo ya wera kwa ni guthikiririo ndukia guthikiririo ni gutetera uretetera ugikorwo gutetera uretetera ni tuko tugikiria ri ta twire tiriri yes hai mugweto yes ati president ni agucera gitaro ria keri gwetagwo mururumo wa keri muri wenana yes 1 yes ni agucera 2 yes rira mwaragio guna president yes arage kinyiria na gikuyo kana ngoro yake iri ukuria gikuyo ni uri ngenda gukwira horo ria wama president athurito president wa bururi wothe na uria njui president wa Republic of Kenya ndeto icio na ndaciri icio cia kinyiria kana kurakara onugikorwa maita maingi anero maundu maingi maritu we ono tangiumiriria kana ni
no nä amomagä na ndå rä wona ona arakarite ona ngĩririkana gũkũndũ ta rĩu mbere ya thirikari rĩngĩ ũkũndũ gwathiĩtwo Bomas hĩndĩ ya BBI akahingĩrĩrio nja na nĩwe deputy na rĩu nĩ rĩomereirie hau ũguo nake na agĩikara na Ngai akĩmũiguĩra tha rĩu koguo niĩ ũrĩa njũĩ president ndangĩgĩa kĩnyiria na andũ a Mount Kenya tondũ ndangĩkorwo na gĩtũmi gĩa kũgĩa kĩnyiria nao arakĩgena na nĩ andũ akera mamũthurire ndangĩgĩa kĩnyiria nao president endete andũ othe uria hani harara hakwa ndimui na ndari onania ndariri one mwe ya marakara na ninjo president ni atwirie ne gucoka ndatwirite ni ri gucoka no ni atwirie kuma August ni gucoka Mount Kenya again no kano eguka na thiuruke Mount Kenya na ninjo andu ni makamaka ni reception ya kayo turu maundu maria eranire maingi mamo ni marathi na mbere ungiri barabara cia mau ithiete na mbere muno ni ira turari iyo Saturday twari empowerment kuria Nanyuki kwa mheshimiwa Mwangi wa Kiujuri nyange ikuruka githia githie cokire njire no akaratina ungiri tare interchange ire aketwo haria marwa ndironire interchange ya hinyanginyo gokire no ya hagitaru barabara yo karatina kuwothe murimo uria wahituka karatina ni kwenjetwo biu barabara ni kurika riu irathi kurika haha ugithi junction ya guthie Kirinyaga kirugo ya haha uguo wihirie othe barabara ona ni ramiure kiru kugu barabara yo ni gutuikira tuika complete riu andu matingikona gitumi ya kurakara kugu oigatiriri yes todo muthuru ucio ni murume muno gikuyu-ini yes itugo yes kiunikio kiurekira turagukinyira kana tuga korinia ni kuga ati identical na gukorwo ndakenetio ni Agikuyu acha ni ndarakarite ona hanini were mothomaga na deputy yes kweherio kwa muthuri ucio tirigathe wa Gachagua ri yes ni kurakaritie Agikuyu kuri Agikuyu marakarite kuri Agikuyu marakarite of course na especially aria matamenyire gitumi yake kweherio ni kuri andu ingi muno matari matherero eheririo niki matire makia matire na tondu mamwendete ri na no mamwendete nginya umuthiri ni marakari na marakara macio mari onamo no ni igo marakara mao matiagerio gutwarira president tondu wa president wa murutire ni ithua njumbe twa murutire kugu relationship ya kwehera kwa namba igiriri yes ni gutumite Agikuyu mamene president kuri aria mendete deputy president ucio wa teneri definitely ni mamumenete ucio ni haki no andu aria ingi na ni mo githe mutionire ria athirukire Mount Kenya githe ndathirukire na riu githe ndaguthiruka round tu ni ngugu mwashua gikeno gigakorwo kimakiria tondu maundu maria ni maingi ugite ni athiite akihingagia wetu na gatori wa kurumana ni uria nyumbito ni tondu we muthuri kawe guka katu kawe muhonoku tondu na tiwega demo Kristiano na tiwega kuruma mundu tondu irumi ciari cia andu aria matari na ugi ithuĩ turi andu ugi twagirio kurumana na gwika maundu maria kurania turia tuikare thi twaranirie turanie ni ndingiruma mundu ona kana nu ona ngithina kuria ngihagie mundu murakaru anume ndingimucokeria nguhana ta ngumucokeria na kumurunga tondu ngiciria kuu nikuo utongoria niguo wagiririo ni wana ta uronta president yakona kura cigana Agikuyu-ini hau no njage kumenya right now tondu hena miaka iri hena kibindu gutire kura iri kiru wayura no tukiuge hypothetically thai kuringana irio nete kuringana na iria onete ri 47% of course ni gwagwite uronta ni gwagwite no milioni na kindu ino na makiria na kunene kwaja maundu mahingari mathi makihingaga tariu ni mwe haha ni mwega kahua karari hago ciringi 45 gagithi muno kandu aria mari hoega muno makari 50 umuthi andu marari ho kuni andu marari ho nginya 165 itiguo and these are facts urecia mundu ucio ni murakaru ona mwatinda andu makiuga kasongo makiuga kandu mundu ro ri 165 ci muhuko no rimi makiuga ni Gachagua watindikire makiambi kuri hogu dikwenda kuga no atindikire na no tatindikire no githiri ari thirikari
thirikari ona korwo ari deputy president na kwari president githĩ tarĩu barabara ekogwa kwari nduma ndingiuga nĩ ndekĩra barabara orami ati as a person no ni combination ya system ya thirikari na ni thirikari ĩrĩa ĩkuo koguo nake tondũ ari mũthirikari rĩ ndangiwa kirendetie wiki ni kirendetie guthie he thirikari ugo president wa gucera president na no akona kura na no akona kura ni ugo no taka hota no taka hota thaa ithatu rucini akorwo arĩkĩtie ũhoro ugo ni ndakwĩra gĩtĩ gĩa president kĩu ona gũtirĩ ũhoro wa kwarĩrĩria agacinda rĩu ona ũngĩgĩthiĩ ũkĩrora Are Jones rĩ broad based thirikari andũ ta Nyanza tutiarĩ nao minus Kisii Nyanza acio tutiarĩ nao me mwena witu andũ a coast yothe tutiarĩ nao matuhire tukura tunini me mwena witu western nĩ nuthu kwa nuthu itiguo kuri northeastern yothe nĩ mwena witu andũ ta Turukana mahete Azimio rĩu me mwena witu kugura ndakugona nginya by elections ici nĩ mũkuhota ici gũtirĩ o tũkũruci ona ĩmwe mũkuhura not even one ici tũrathiĩ tũhatĩte kwa nĩ rĩkũ tũngĩkĩruci ya Uganda-inĩ tũgũkĩruci na wathikĩrĩria ground no nyende kwa gũtũmĩra ciugo icio tũmĩra tondũ harĩ ũrandwara njuge atĩ gĩtĩta kĩa Uganda ireke twarie no tũruci kĩu tigitũbonete aya gĩtĩta gĩkĩ kĩa Mbeere North no tũruci gĩtĩ kĩa Ruku kilo 50-50 aca koroke ke manyatari ndio no ndicirie kuno ngoro de 50-50 no gũkũ Mbeere ya kanteri Mbeere ni totally different ndirarikuo ni ndĩrathiĩte empowerment ndwarĩte mheshimiwa Ruku na no ngwĩre kĩu nĩ tũkoya rũcinĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩa magarini mũndũ ũrĩa wacindĩte rĩ ni wa baba ni wa ikirio nja nĩ igoti nake wa mũtwarithia igoti-inĩ ni wa UDA na twĩ broad based koguo number 1 na number 2 nĩ makariganĩra hamwe turute candidate umwe atĩ wa gatatũ atĩ nĩ consensus wa gatatũ nĩ wa Kingi na Kingi nĩ speaker witũ wa Senate koguo nona andũ acio othe magapiki mũndũ ũmwe kĩu tũwe gĩtikĩrĩa kĩngĩ kĩa mũndũ wa northeastern waringĩtwo nĩ nduthi kĩu gĩtigitũ nĩgũtũkĩrie rĩta twĩre rĩrĩ nĩũronire president Uhuru wa Kenyatta wa kana makĩhũra straw makenete mũno nginya aramũikagia ũguo kĩhũra na gakumbũ thĩinĩ wa inyuĩ political class tiga ithuĩ mũrataurire ithuĩ twĩ gũkũ kĩrĩ tukate gũkũ makũmbĩ gũkũ baithĩ niki kiu kirathiana na mbere ni ngĩjuria rĩ iyo ni message iyo rari ni message iratumagwo was it deliberate it was deliberate araugire athiũrũkio kũu deliberate he message aratumagwo akĩhũragwo mbica one umenye the fourth president wa bũrũri ũyũ mheshimiwa Uhuru Kenyatta has a lot interest ya business kũndũ kũingĩ mũno koguo rĩ aronire business ikĩrutwo na kĩ nĩ aramenyire ona cio ona gwake no imũkore so nake ndangĩenda maũndũ macio magĩthiĩ na mbere koguo definitely ndangĩenda mwena ũrĩa ũrarutire wĩra ũcio ũrenda kuga rĩu koguo ona rĩrĩa baba oigire atĩ nĩerĩte Uhuru wa Kenyatta atĩ nĩ maratonya nĩ marageithania broad based nema ucio ni ũhoro wa ma ndangĩkorwo akĩhenania tondũ mũndũ wothe mũndũ tarĩ ũgĩrĩra raicĩte nginya post ya gũtuĩka president no hende bũrũri ũkorwo wĩna thayũ tondũ nĩoĩ thayũ nĩ kuga atĩa kũratuĩka atĩ nĩakũrehe kĩama gĩake kĩa Jubilee ndiũĩ kana gĩtuĩka rebranded na amwe anyu mahota gwĩkora mũkĩrũgama na kĩama gĩake siasa kandu igwite ndeto ici ni njiguite na siasa na tumutire na thina as long as you know broad based angikorwo na kiama okira mugiruga manake angikorwo ni broad based ni witu mundu wanyu ndungimukana koguo time ni etarira kinya ya maundu macio ndio ndungĩamba gwĩciria ũhoro wake tu na mĩaka ĩno ĩrĩ
tutikamba gwicira rwake wakiuga ore wa muico ucio ne mathi hatikire mwaka mugima ona mwaka mugima ndio siasa ni mukindu kinene muno ume twambe turutire andu wira nginya next year kindu August tuginya August next year ri tugakorwo tuona ruhuho rurathi nako wenu karugama na UDA nie ndigihota kuuga umuthi tondu ndi uria gwakorwo kuhana ndona no ikorwo tari kuo no ikorwo ikunjitwo no ikorwo tari kuo iri gogo ndigigwa ni ongarugama na ona ringi ikorwo tari kuo nona ndakihingisha no gakorwo thini wa formation ya ni ngakorwo formation ya president iyo ni ongakorwo ona kungihingisha na biu kuri ndungihingisha na mauriti kwagira me kwagira ndi kuria ndori just in case kungithiwone riu ndukira ndege kuhara kiangathia biu bere Jeffrey ni gwitu gutire kirima ni gwitu regibe gutire kirima no mumu extension yake tukiona niki tukiona tuona ogasinu kunene twi kunene muno gwitu gutire kirima one gwire tari wakwa ni ndina face of Kenya ni kabila ciothe ugira mujaruo no kumukora ugira mwaria ekuo mumathai mupogoti mumbuturukana mukarijini meku mugikuyu muembo mumiru wothe meku mahane irio iria tureaga cietagwo mukimo tukanitio maundu waru mbombe mboco muchumbe ndui mathabai icio ciothe kamonda mondo niguo tuhana riu kwa gwituri uhoro wa kwari uhoro wa kirimari ona ndura make sense itondo na mbari imwe ciana ruo kuuri ni undu wa gukorwo andu matiumite kabira imwe taru 2728 yari uhoro ucio na andu ni matiendete maundu macio riu koguo reke njuge ni ngakorwo mwena wa broad based Daure twekere tukirie tukaba wikiria hanini mabataro ma mbeca ni maingi muno ni Kinoro FM tugwiciritie ni turagutuga na mbeca tabarira ici ciothe kuma ciringi 10,000 ciringi 20,000 ciringi 200,000 na ciringi 300 na kimandika gia ciringi milioni 1.5 Jumamothi ciothe ni njira huthu muno ya kigwatira mbeca ici hura njata 2 njata 1 arama ya rina urumirire metaratara oya kanya gaka onawe uthake na wihotanire rebesha maisha ni hetukie na igathuri mone BCLB license number 199 muthako uyu timu wagiriru kuri mundu utakinyitie miaka 18 menya wega ati ciuthi no ci gukue meciria na uguo thaka na uigiririki yes na rimwe maundu ma hina magomagira mundu ihi mwana akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya ona kana ukanyitwo ni thabari ya na ihenya agikorwo wandikitwo wira ni thirikari rutega gutu gwaku wega amu turenda gukubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira mabataro maku ma hinahi kugerera MyMobi ni ki MyMobi ni utungata mweru wa aruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki utiri maratathi referrals kana payslip urabatara niguo uheo ngombo kire urabatara no thimu yaku ya guoko na uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikurengo mushara-ini waku mweri-ini uria urarumirira angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari MyMobi ni ragutangikira ukwiyandikithia atia nigetha uhote kuingira thiini wa MyMobi urahihinya o *531# no kiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugwetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini ona kana kibande giaku gia bururi no wiyandikithie ihinda riothe utuko weekend ona mithenya kana thiguku mbeca ciaku cikaingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie wega irerengagwo kuma mushara-ini waku wa mweri uria warumirira MyMobi amukira mbeca cia naihenya hura *531# oro riu utangikirwo na view travel nitukwati horo ayo turekere gutambata buruki hanini guku ri to gicere guku matũra-inĩ ma rokoroko no githie Mombatha na njira SGR ya gukuheaga horo ayo no uthie Diani githie na SGR to githie go world on safari road packages wakoneta Masai Mara Savo Sarova Aboseri no githie kana international trips vuka border my friend yes riu hane hohoro riu hali rika
Lea Gordon ĩ Dubai ndo ino ya machere matana ba kule havili mena chohio ithabete makinya haria tuli ri matire ringa na njuguna akona nginya karwimbo na joy akamonde ara matarari havithi Dubai shilingi ngiri na itafa 95,000 na ngiri na igana 75 Cape Town na visa free with visa ya Dubai ngiri na itafa 175 Cape Town ngiri na 74 visa free Singapore Singapore awashira makigwa Singapore nekire magana mbere ma 88 visa free no githie kundu gutiganite kuri aga Sentosa aga Universal Studios aga do Malaysia ngiri 18 hatari kuri hafiza pa dora kana ngiri chiringi ngiri kana 18 yeni yukundo ate Genting Highlands kundu gutiganite ura kifatoro kaundu kanini kuhura thimu kana ku WhatsApp 0703 254 254 0720 no 0703 254 254 tugigania no ngiri magana mere mainyanya ri ndu kuona tikindo kinene no kuinani uri tukwamba gwika atiriri tukwamba wikiria oro hanini tugicokereria tukorwo tukiuga horo na mheshimiwa na korwo yagitwira ciugo itiganite ne njohi no korwo kuna cukuru akite kana maundu akite kwariria andu aiganona andu ake akure mwena wa Laikipia na nituritaga tokoria niguo atwira ni midterm mwaka wa gatano wathira na riu ri no wega andu mambe kuga atiri ici uratuhe ni tuhe no we ni atia wikite mbeca ri wacira augire ciake ni ici riu tukwakira muthuri wetagwo Cieni na he uhoro mwingi muno ajira riu ri mwarikania na Dynamite wacira ri ona no nguka na ni gutariria maundu maria nani ndireka niguo na tondu mundu wigite-ini ni ndahana ta mundu urera aca riu tukwamba wikiria tugicokeria kahinda gatari haraya Israeli, Misri na Duoto, wikayo
na ritwa riaku wikoyuta otagwo nikio tutihoteko ore ona kanare wetanetio na ritwa riaku wikoyuta otagwo nikio tutihoteko ore ona kanare na hakiona nä rwä mbo rwega må no rwa Sarah K Dr. atä mä ndä å horo na mä ndä no mä rä u mathaa maitå mathiä te nä wageithio nä Musa Chaplain Musa Chaplain Musa wageithio nä wa Mikush tagwo Dr. Maingi arajä ra å horo wa gatero arugate gatero nä kuga aranjå ria ndä kana nä ngwenda gathaka handå hetagwo kundarira nä horamie mwe rathira nä ngågwetete atä ngå rä u gå tanahä tå kä ra rami tondå yahä tå ka å guo atä tå kagå atirä hutä kaga ma araria ma we maingä rani ngwetha nyingä ngagå ra harä a ngwenda kaganyi marä nä amå geithie må no kå rä a caragita Nyandarua rä u mwecima tå gä thiä ta gå tä rä kå rä ä reu tå ngä mä ta address ya kå rä andå aku wakå rä a mwena wa Laikipia ngwenda kå menyithia andå aitå a kuma kå rä a Laikipia West niä ta må njumbe wao ndä na gä keno må no nä ndä rona maå ndå marä a makoretwo magä tå thä nia kå rä a nä tå thiä te tå kä mahotaga twambä rä na å horo wa security ndatarä ria å horo wa security na gwitå rä u onao nä airakwa atä nä security situation nä yagä rä te wakerä taguo å horo wa barabara iria manjä rire tungä hoya kura ndathiå rå ka nä manjä rie makä njä ra å horo wa bara na ndatarä ria barabara iria ithano irathiä na mbere cia rami na ndä kä mere ona barabara icio igä kä rwo rami tå kå make sure andå arä a mekå ruta wä ra barabara-inä icio nä andå a kå u gwitå wa gatatå nä å horo wa gä thomo å horo wa gä thomo nä moä nä ndä å nyitä te na njä ra nene må no niä gwitå akorwo nä å horo igä wa basari utirä må ndå ratå hoire basari umä te gwitå Laikipia West itanahe basari kana mwana wake akoragwo ndä kana nä wa boda kana nä college kana university kä rä a tå rekaga nä tå ratå magä ra website ya IBC kwamba kå identify må ndå atä må ciari wa mwana å cio nä må ikia kura wa gwitå Laikipia West wakorwo ndå rä må ikia wa kura gwitå Laikipia West we tå ragå tå maga å thiä å kaheo basari kå rä a å ikagä ria kura tũngĩikarania na ithuĩ gwitũ na we twakinya gũikia kura ũkauma ũgathiĩ gũikia kũndũ kũngĩ koguo ũhoro wa basari njũ aciari aingĩ nĩ makenete nĩ ũhoro ũcio na nĩ tũrahotire kũhe ciana ciothe akorwo nĩ macukuru maitũ andũ nĩ moĩ wega biũ macukuru maitũ maingĩ mararĩ ma off cut mararĩ ma mathirevuthi marĩa makĩtwo tene mũno maingĩ matirarĩ mekĩrĩtwo nginya furo na kũhũrwo maplasta ciana citũ irauragĩrwo mabati magaingĩragia maĩ nginya thĩinĩ na gũtirarĩ matirisha na mĩrango ciĩna mahana ndirathiĩ ngĩcenjagia maũndũ macio mothe ngekĩra furo ngekĩra nginya tairo cukuru nyingĩ nĩ ndĩcigũrĩire rokas na itĩ ciana citũ cieherere aibu ya gũikara igĩkururagia madeski ta marĩa ithuĩ twakururire atwarĩ arutwo koguo nĩ ngwĩciria kũnyitanĩra gwitũ na andũ a Laikipia West ndĩna ngatho nyingĩ mũno tondũ kũrĩa guothe ndathiĩ matũũra-inĩ nĩ tũrahota tũkanyitanĩra na nĩkĩo maũndũ marĩa twĩkĩte mahota gũkinyanĩra koguo ngũria tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mothe na harĩa hagĩaga thĩna rĩu kwambĩrĩria rĩu gũthiĩ forward wĩra ũrĩa naguo ndĩrenda kũhe ũritũ mũno mũno nĩ ũhoro wa thitima nĩ ndĩrenda matũũra maingĩ mũno o ũrĩa kũngĩhoteka hote kũmekĩrĩra thitima na nĩ tũrageria rĩu nĩ tũrambĩrĩria mĩrango nĩ ĩrambĩrĩria kũhingũka mwena wa thitima mehewe kipindi kĩa mĩeri 6 kumagia ũmũthĩ tũraria andũ nĩ megũkorwo monete changes nyingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ thitima nĩ tũgũkorwo twamekĩrĩra thitima na njĩra nene ũndũ onao megũkenerera ndarora ndirona nĩ kwĩna change njega kĩrĩa ngũmoria no cooperation yao tũthiĩ tũnyitanĩire ũguo harĩa honeka hatarathiĩ wega makahota kũmenyithia nĩgetha nani ngahota kũharora tarĩu nyuma kũndũ gwĩtagwo Kĩamariga na andũ a Kĩamariga nĩ manjĩra ũhoro wa njogu kũmathĩnia na nginya kuo no ngũikara thĩ tuikare na andũ a KWS nginya tuone makinya marĩa tũgũtacukia nĩgetha tuone ona cio njogu icio nĩ ciatiga kũmathĩnia tondũ rĩrĩa kũu nĩ arĩmi nĩ mageragia kwĩrutanĩria
muno no thina uria umathina ni marikia kurima kuu guothe njogu ta ici kingira migunda ikamatua thini ndietikira ta mujumbe wao maundu macio mekike ningukinya makinya maria mothe magirire nigetha nyone nitweka na mweshimwe kwina irathi hihi njeru muraka kana kuna project nyingi muno ona ndingehota guciuga aha tu ni nyingi muno ni nyingi muno iria twarainite right now irathi na mbere tari umuthi rucine ninguthiete cukuru witagwo Simotuo ni tura renovate irathi ciĩkuo ciakĩtwo tene nĩ aciari itiahũrĩtwo nginya plaster nĩ irauraga na maũndũ macio nĩguo nĩ irathi na mbere kũrĩa cukuru wĩtagwo Naigera irathi 3 iria ndĩramakĩra nĩ irathi na mbere nĩ ndĩrathiũrũrũkire cukuru cigana ona ngĩmataragĩria ĩra project tũrathi rĩu tũgĩkaga rĩu right now ma contract ingĩ me kuo aciari ta Nyakĩambi nĩ moĩ cukuru wao nĩ ũrathi na mbere. Kwanyu nĩ gwakinyire school feeding program kana ndĩrĩ yakinya reke tuge kumwe na kumwe kumwe na kumwe no ni feeding program ithondeketwo nĩ aciari tip feeding program ya thirikari ya thirikari ndikoretwo gĩthiire wega gwitũ no aciari nĩ merutagira makigetha makaheana mbembe ciao na mboco ciao ciana ciao ihotage kũrugĩrwo nigetha ikahota guikara nigetha igaikara ranja wandu matingihota kuinuka kuringana kuria maumite miciini matingihota kuinuka. That's good. Yes. Yes. Tine kaundu kangi kariko tungihutia mathaa mathiite guthie. Yes. IBC nĩ ĩrĩga kũngũ werũ nona tekũhota gũkorwo gũthũrima mĩhaka ya icigo cia wathani icigo cia wathani ngwĩcia nĩ ihĩtũkĩtwo nĩ mahinda tondũ kũringana na ũrĩa katiba yugĩte itingĩthondekwo no ithondekwo mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte no ingĩthondekwo itigarĩte mĩaka ĩrĩ ituo icio itingĩrũgamia itingĩiyũrio 2027 ikĩiyũrio 2032 na tondũ ni IBC nĩ ĩracereirwo gũthondekwo rĩu ngwĩciria tũgũthiĩ meciria makwa nĩ atĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ ituo iria ikuo 290 he constituencies na iria ingĩ ikoragwo cia atimia na kĩhĩ no gũtirĩ njerũ igwĩkwo gĩthurano-inĩ gĩkĩ nĩmo meciria makwa na hihi to ndirĩ wakiri kinya rĩa gũrĩkinya gũtuĩke icigo icio nĩ irathũrimwo mĩhaka ĩyo nĩ irathũrimwo kerĩrĩ yes nona gĩcigo gĩaku ta gĩa Laikipia West gĩbatiĩ kũgayania gĩakwa nĩ kĩagĩrĩirwo in fact ingĩcia nĩkĩo kĩa mbere kũgayo maybe nũmĩrĩre Ruiru tondũ Ruiru nĩ gĩkoragwo na andũ aingĩ mũno no gĩakwa ni ngoragwo na andũ aikia kura ingĩ mũno right now nĩ njũĩ nĩ hĩtũkĩtie 140 na the same time nĩ constituency na wari mũnene mũno tondũ constituency yakwa nĩ nene gũkĩra county ya Nyĩrĩ yothe ĩringanĩirwo rĩu ona kũmiuma mũico ũmwe gũthiĩ ũrĩa ũngĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgũthiĩ ũthire mũthenya ũthire ũgĩthiaga na andũ atagwaku nĩ kũrakũrio kahũa nĩ njiguĩte ngavana witũ ena mũtaratara ũcio wa gũkũria